and how are you? God bless you for watching us. Asante sana. My name is Helen Mudhoni, and I know you're wondering, kwani whose page is this? And I know that question. I'm about to answer it right now. Yes, my name is Helen Mudhoni. I'm born again. Christ is Lord. And today I'm on this YouTube channel. That is titled Pastor Kinyanjui Joseph. And that man, he's not a visitor in our eyes, especially if you follow me around, even on my social media pages, you have seen his preaching, and he's a powerful man of God. I've had a chance to interact with his family and himself, and he has been a blessing to me. And we discussed and we saw that because they are celebrating 13 years in marriage, now in their 14th year, it's good we get to know the nuggets of marriage and how it has been to them, and whether we can learn one or two, three things about them. And pia sisi wenye tunangojea tuone kama tutasaidika, one or two, three things here and there. Lakini before that, so we get to know them. Hi, God bless you. Good morning. Good morning. Good afternoon from where they are watching us. It might be at night. Good night. Mko salama? Mumesema mumeramete kumerameta. Thank you so much. Yes. It's because these people who are following us, yes, they would also want to face blessed people. Amen. It's true. We bring blessings also. Wacha niwaambie, 13 years is not a joke. It's a big issue. And for some of us bado wenye hatujaonekaniwa, sasa tuko kwa negative. Sasa hata hatujafika kwa one, tuko kwa negative. And we are looking at thinking this thing is not very hard. Then when we look at it again, then we are thinking, people are leaving each other left, right and center. Kwani what happens when people get together? But before that, let's get to know your names. I know I'm in your page, but you've given me permission to ask you questions. So huku ni kwangu leo. Okay. So Pastor Kinyanjui, wewe nimepatana na wewe for some time na tumeonana, najua hata kuna kwingine tunapatananga na wewe, lakini leo niko hapa. Lakini it's good you introduce yourself, and also madam here, you introduce her to us, because us is you we know. So introduce us. Excellent. Thank you so much, Helen, even for willing to be our host today. It's not in vain. There is a purpose in the lives of people. Amen. And so I greet you all in Jesus' name, wherever you are. As Helen said, good morning, good afternoon, good evening, good night. Whichever time it is God's time. Yes. And it is also a great time to be together. My name is Pastor Kinyanjui Joseph, and I love the Lord so much, because he loved me before and he looked for me and he has blessed me and brought me this far. And with me is my wife, Pastor Leah Kinyanjui. And as Helen said, we have been married for the past around 13 years. We are now in our 14th year. And I tried to count some in terms of days. Yes. It amounted to around 5,000 plus days by the grace of God. You have been with somebody. 5,000. We will ask that question. We will not forgive it. But now I've already seen something. Yes. Just by looking at you two. Yes. At the when we mwaria, yes. One mokiri. Omuri moda notice. Na tondu twi hara no ginya tumuiguere. Like tumenye marito makio na collaborate whether it's true. She's Mrs. Kinyanjui Joseph. Kana ni watwira ka. No ajonorire no ri. Ngai ni oibiyo ati nie ndi mundu mwega. Madam, is it true? Yes, Helen, it is true. Pastor Leah Kinyanjui, and I'm born again. Amen. The Lord is my Savior, and I'm excited to be married for 13 years. Yes. Bila kufikiria kutoka huko. If I can go is bedroom and table room, kitchen, na kuna narudi kulala. Atetea. Ona warakara. Thiururuka hau gacoka. You will tell us why. You will tell us the reason, because I don't think aria maroya merigo makainuka ri mena hegire kana mato manana. There are people like us. Exactly. So what is it that you have gotten there that they have not gotten? Is it maybe before the marriage you made some certain decisions in looking, or is it that it is what you found there you made it work? You know, there are other people who are staying in marriage
marriages and they are very abusive. Tukaigua story fulani. Todo arauga, I don't want to get out of this marriage. What will society say? And then we hear stories. So we will tell us, we kana ukirireirie thina, kana nego gikeno, kana ni maundu maigano na wekire, so that you find yourself where you are. And by just looking at you, I think you are in a good environment. Wona ginya ni iganire gitiki kireikareire na riu nie bado ndi ndigaretie kuota cigara no thikare turiere atiriri Pastor Kinyanjui. Before I go to you, I'm so sorry. Let me just go back to Pastor Leah kidogo. Pastor Leah, had you always prayed for or imagined that you'd be married by a pastor? Helen, a good question. Since ndemenyire ndi muyuthi kiria giturite kingenetie na inspired, I have been serving in the church. Yes. So serving in church, igituma ngoro interact with the servants of God. I developed not only interest, na dioranirie. In the first place, dioranirie, but I got interested. I don't imagine but I could not hear anything other men. But when pastor rutiga kujuria kugeithia ndaiguaga ni odileu. Yes, ndaiguaga leu nie ndidakinya Rekitwarie mai thaisi Pastor Kinyanjui ni murathime nginya ona ko ni mucamurangie kuna vile ako na kamushairi kamuthemba ako sawa hata akiangaliwa kwa barabara akidrive kile kigari tunasema ako sawa hindi yo ndigweciria na guo ni nini hii likuvuruta because tuseme tutatafuta picha za TBT tutawekea hapa si ndio waone ti maũthĩ makũgucĩrĩirie niki kiu kiria kiagucĩrĩirie you know no muhaka mundu emenye the first thing ni nyambe ndimenye kiria ndirenda so I can't go saying ngwenda muthuri muhonoku ngwenda muthuri utungataga Ngai and myself ndiratungata Ngai na ndiendete Ngai so the love for God for him niyo yagucĩrĩirie kuri we actually even to date, our dating were based with God. Mwakinya handu mukauga kitwambe tuhoe. Tuhoe. Atia. Tuhoe actually twathiaga date prayer center. Atiki. Nikwaga kanyamu ka niki. Mathi hoteli ukore mukuthira mbeca na mutire. Twire ma. We believed in God. Ni twetikitie Ngai muno. Our foundation ya bisitwo kwenda Ngai. Can I surprise you, Helen? Surprise me. I'm ready. No amenya pastor akiri pastor hideyo. Ario pastor? Ario pastor. Na ni andikwo kanitha. Tungataga. Yes. Riu ndenda guthi kumuona. Tamakadathi yakora line tasirika. What do you mean? Jeterere, jikarite hau jetereire, nigetha musirika uria kuma nyingire. Na ndathie date. Atiriri, na riu date ye gukorwo kuu. Office. Na heo mathaa ni ithari morikie nigetha musirika ngiakire thutha. Nigetha turikanie. Atiriri Pastor Leah, abotige na wajira ni woragio ni angi no karega. Exactly. Kwanja mari na indoi. Mwathani. No hindi andikwo wira. Ni andikwo wira actually wira wake wari ni volunteer. Riu ni ndari kanyamu. Riu hindi ndakiri kanyamu no na ti kanyamu kega. Ti ati karanyitĩka. No at least we niwe mundu uci hau. Riu koguo ni ndirakigura soda. No tutiagaga guthie date tondu wa gukiaga indo cia kugura. It's love for God. Wendo wake na Ngai. And also my love for God. Igitutua kindu kimwe. Pastor Kinyanjui. Ni wona Pastor Leah. Riu tondu we wari pastor, we ndari pastor. We ni wona Leah, riu tutikumwita pastor. Hau ni wamuona. What was your first impression riria wamuonire uguo? Ndamuona ria mbere ri ni twambite he wabici arutagira wira ni arutagira an NGO wira na nie ngiheo wira part time no twi wabici ri aria ri ni ndaigua thiini wakwa conversation irathi na mbere no ndakiendete Ngai muno riu ni ndaigua ndi gutukania Ngai ngoro ino ikigaya no ni mundu but riria riothe ahitukaga mbere yakwa ri
kana rimwe tugatumo assignment tondu organization iyo yateithagia the less fortunate ciana uguo rimwe ni twatumagwo micii yao tuthie tukaihurie information yao riu tugithie ni ukuigua conversation iria mwinayo ni uraigua thiini waku kwina confirmation ya ati uyu ni mundu wa Ngai no uyu no atuike kindu no ndurathi hari ha wendo ndete guteithia ndwiru ngiri mundu wa Ngai muno ndati undu ngiru ndoiga hamwe na mwathani riu uguo no ni ndaiguaga thiini wakwa ati ni ndina mawiigui marangucia o uria turaria noguo ndira develop kiroto niguo ndiramuonanga na ngenda kumuthikiriria na ngenda tutumwo muno nake assignment icio tondu henaga comfortability uraigua ga tugitwarana nake atiriri no approach ri ongi riu nigetha riu mutue mikwa muge atiriri anga hahe na kaundu nie ni nguririkana kwari thaa 11 wekirete ngwe hada atia toimire wabici ngiuga riu ni umuthi ndaturite ndimo approachite kiwiti kiroho-ini kiundu-ini uguo no ndirahota kumwira kinya riu muthenya ucio ngiuga thaa 11 tukiuma wabici uguo ni ona ndiathire guturia iru ati uguo ndamuriirie gate-ini haria tukiuma wabici ngimuria by the way ate by the way ugire by the way niguo ndamuria by the way to mundu waku mane waku here ono ngikorwo toi kwaria no ni ndetereire njirwo ngikimwira atiriri riu ri nie ni ngoretwo ngigwiciria na ngigwiciria muno no utuike wakwa akindoro guo ngirigo atiriri Ngai ta ndacokire na thutha na ndire ndamenya hunjagia ndiri o mundu mugu akinjira ni ndikwira na agikura na agithie na ni athie riu ni ndatigirwo ndi very guilty tondu ni ndamuria no ndananjokeria njira ni ari njira na tiga uguo rucio mwinake wira-ini gucokeria na tondu ni kairitu gathaka ka Jesu no ndetigagira tondu no ndonaga tuthire wiki rigi-ini riu ni ndaikaraga ona ngarora mundu uguo ngari kona mugeithia ngakirigwo kagwathire atia kai ndoririe mundu murie uguo ni ndaikarire twaikarire mieri 3 months mieri 3 atari anjokeria uguo ni weru ria ngerete Helen tondu gutire undu muritu tari eterera ndakwira uguo ria anjeyo riu mieri 3 ningi ngicoka utanacoka ri reke tumenye mieri 3 ri ekaga atia mieri 3 please twire atiriri wekaga ka you are playing hard to get no akimenya kure ire no ndukwicire uraiga uka unaambiwa basi ka arathi kungi ukamuona ukithutha mieri 3 nituraramo ni kuga ngojea wathire atia mieri 3 Helen wa mbere ikingo cokie thutha haha kihingo-ini ni akuriria hau mbere yo ni wagite na kaundu ni waiguaga undu thiini waku ndaiguaga ni ndimwendete no yes ta brother in Christ tugitungata Ngai no you know he was famous by the way ona tari kanyamu ni endekete muno so ru ni ndingioire ona ndingieringithaniri nake so ni I'm there as a sister ni gutungata tondu ni ndikire mundu ucio wake ku office so ni ndikimurihe na ni turute wira that's all eterera coka thutha niwe mundu ucio ni mundu ucio wake koguo ni waramuhe mbeca yeah exactly ni ndiramu alright na ndiramenya kiria ararihwo riu kuo ndiramenya mbeca ciake ni cigana nikire nakio riu riria njuririe ndambire kurugaga moguo ngiamba gutheka actually I laughed nake riu tondu ni amakari akuite kabagi a black akiyuka agithie ngimenya we thi brother ndatigirire anja ya ati ndingihota ukimenya igukorage mbere agithie akugagiririo thiete agithie yes riu ni akindiga nimuna ni ndikwira ene testu tuikarie mieri 3 ngimwira ni kuhoya hatiri itheru riu tiga thiko ici ati agakurio no geka undu no ni kuhoya ngithie Katoroni
Mĩeri ĩtatũ. Imethi gũthikata nĩ ndikĩrĩ wĩra ndĩna na ndikĩrĩ o kaindi na responsibility ndigũgĩhũthĩra ũrimũ. Rĩu ndathire Katoroni for 3 days. Ngira Mwathani rĩu haha nĩ ndĩroririo. Na nĩ nĩ nyendete kũhika, gũtirĩ mũndũ tendete kwenda na gũtirĩ mũndũ tendete family. Nĩ anini mũno. Nĩ anini arĩa matendete. No ni ndendete family. Rĩu ngĩmwĩra nĩ gũgĩthiĩ kũhoya na ngĩmwĩra actually ndamũrire rĩu tuna na office ngĩmwĩra we ũthi na mbere na kũhoya. Na ningĩ niĩ ngakwĩra kuguo ndũgathethũre. We waigua nĩ ũgũthiaga mbere thiaga no ndũgathethũre. Yaha thiaga. Rĩu niĩ mĩeri ĩtatũ 3 months ngĩgĩthiĩ 3 days Katoroni ngĩhoya. Ndahoya ngĩiguithĩka tondũ already we alert ndwĩtukanĩtie na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ o Ngai tu nĩ ũrenda gũtongorio nĩ Mwathani. So ngĩhoya for 3 days and in that day ndĩ Katoroni ũtukũ gũgĩkĩa Ngai akĩni confirmĩra na ũrĩa ni confirmĩra actually nĩguo ndamũraga okire mbere yakwa ena fulana ya black na mũbuto wa black na bagi acurĩtie his cara ngĩona riri ngiuga rĩu Ngai nĩ aria. I was confused. Ũrĩa twetereire nĩ yes nĩ we nĩ akinya ngĩcoka na mũciĩ no na ndacoka ndĩramũna we wetere tutirĩ na ihenya eterere nigetha njiguithĩke sawa ndoro ndikwenda kũ make mistake and finally ngĩti-inĩ ĩyo tũkĩinũka you are naive wĩ mũhonoku nĩ maũndũ maya atĩ gũthiĩ mũnyitanĩte guoko ona gũkuhanĩrĩria nĩ ũretigĩra nĩ thĩna wewe ona gũtirĩ kũhagana Mwathani akumio gũtirĩ kũhagana rĩu nĩ hau ngĩti-inĩ na ningĩka atĩa na ngĩthiĩ kũrĩa ndathiaga arakĩmenya agetereire guo Helen. Amũrire na ngĩthiĩ rĩu tuonana rĩu na ndekũhũra thimũ gũtirĩ kũhũra thimũ ũgĩkũria nĩ haki ũrahũra nĩ tũkĩonanire rĩu twakĩonana mũthenya ũyũ ũngĩ ofici tũgĩtuanĩra rĩu tũrakĩrĩra kũu ũguo field-inĩ rĩu hau atĩ nĩ ciana tũrutaga wĩra na ciana twetire nĩ ciana tũreka atĩa tũrarĩria rĩu tũrũgamĩte kĩharo nake rĩu hau nĩho twakĩrĩkanĩire nĩ kuma hau maũndũ makĩambĩrĩ date nĩ cikĩambia cia ofici. That's how we met. Ngai nĩ mwega reke ngwĩre no nĩ tũkwaria tondũ rĩu nĩ twakĩmenya inyuĩ rĩ mwarĩ kanitha-inĩ thĩinĩ no nĩ kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera na mwamenya inyuĩ mũrĩ achungaji thaa ici na nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo nĩ andũ a all kinds of maumĩte kũndũ kũraihu na kũraihu. So there's somebody watching us today and they are thinking, they are wondering, Mimi, I've had a rough life. Tiga ũguo niĩ ndĩ ta ũrĩa Bibilia-inĩ werirwo nĩ Jesu atĩrĩrĩ tiga ũguo ndĩweka wega nĩ kũnjĩra ndũrĩ na mũthuri tondũ wĩna nginya 5 no ona ũcio wĩnake ti waku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrakwĩrorera akauga ũguo inyuĩ no wega mwakĩrĩ o inyuĩ tu ona kũhagani ti wega no kũrĩ andũ mahaganĩte makahaga biũ na magekora hau mũtondo-inĩ tiga rĩu ona gũkorwo nao na igana ona na ena nginya ciana no ara hope no akinye handũ hau mũrĩ tũgĩcokererie rĩ mũtigo gũtwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ta ũcio rĩ hena mwĩhoko harĩ we mũtũrĩre-inĩ wake tũgĩcokererie sindio reke tũthiĩ break oro hanini tũracoka.